na mwingine wa ndani patahulage yake haikui doi na kioteke upie na nikuthie uko uine ui na kioteke upie na nikuthie uko na mwingine wa ndani sokera hau na mwingine wa ndani Doi na kodika gusia Sonia Santamo mwanake huyu ndiye mwendete muno. Ngoja kidogo. Mwanake huyu ndiye mwendete muno. Actually itora litu. Uyu ni mwanake wa itora litu. Nwanyita kuma kule akirea-ini. Na auma haha. Thiĩ gũkenia andũ. Hetagwo Santamo. Rĩu kwenda kũmũria atĩrĩrĩ, kũmwĩra auma haha thiĩ Santamo-rĩ, nĩangahe handũ ndagwa? Nĩangahe handũ ndahĩtia? Kũmwĩra niĩ na Waithaka twathomaga Sunday school ĩmwe-rĩ, nĩangahe handũ ndahĩtia? Kũmwĩra niĩ na Waithaka twarĩ akorinũ ithuerĩ, Waithaka akĩremwo niĩ ngĩtigwo-rĩ, kwĩ handũ ndahĩtia? Asante sana bro, asante.